na mutigatugie. Kanitha witu wina miaka igana? No tige kurikithania witu na wanyu. Kanitha wanyu wina miaka 2000 kuma rira wambirio ni muthungu. Wina miaka 3 kuma rira wambirio ni gathungu. That's the difference. Eni Ngai gutinda mugitwenderia guoya hau na gutuigarania na makanitha manyu. Ithu twina miaka 3. Na miaka 3 mubatio na gutwitigira muno. Kanitha witu wina miaka 3 na wina TV. Wanyu wina miaka 35 na turi. Kanitha witu wina rori ya kuhunjia haria na ugurite na miaka 3 na wanyu nduri. Kanitha witu wina miaka 3 wina college haria na wanyu nduri. Kanitha witu wina miaka 3 uthomithagia ciana makiria ma 300 guku. Kanitha witu ni utekagira atumia ndigwa care. Ngai gutinda mugituaga ati kanitha witu ni moru uguo. Mwaragia oru wa kanitha witu. Kanitha witu tha ici wina ciana 4 ci graduate university. Na twina miaka 3 wanyu muthomithitie igana. Tondu ratinda Facebook ugituthomera. Ta ithuĩ tutakiaria. Riu ni ngwaria menda gwikira ni mekire. Hapana. Kanitha wina miaka 3. Ngai gutinda mugituiganania na kanitha icio cianyu cina miaka 200. Atiri undu mwikite. Guku mbeca irarirwo rita rimwe kwanyu tuire ihitwo. Amutiaragia. Ai kanitha witu athukira ki? Ona ithuĩ tuthomete kanitha icio muri. Ane tuonire mathina maria mwari namo. Achaneni na JCM ijipeleke kivyake. Waguthie ni athie, waguikara ni egukara. Bwana Yesu atukuzwe. Ningi mutigotira mugitoika ikiatwara. Indi ciothe JCM. Tondu kanitha iria ingĩ itiumagwo. Ona inyuĩ mutiumite kanitha ingĩ. Muoka guku mwaragire kwandika niki? Ona acio moimite githe matiumite okungi. Kai mundu akiuma JCM ari ogu ari menyithagia andu. Hapana. Mutikonyarira ni munyaririre muno. Ni mugiririe ndungate. Mukiwa Kiengei ti mwega, no akwira ndi mwega. Kiengei ni mtu mbaya sana. Ni nditandika andu kauga mimi ni mzuri. Ni ndi moru pio nduragio ni tha cia Ngai. Mutigatuikie ciara kanua we. Na mundu atua guthie wona woka guku twaguthambia wega twakuhumba wega tware komenyeke uma kahora ndugiritio guthie uma kahora wairongona twatigwo nawe Ngai no ekugocwo hindi ria Jesu aragio horo wa kanitha riu tiganie Jesu hindi ria Jesu aragio horo wa kanitha onake we mwene ni oi kwambia kanitha tiraithi na niwe mwene horo uyu augire haria hareri kana 3 ona nini ndiukaga hoti ate we ambiririe ni mucemanio ke ona kene oi kwambia kanitha ti kuhuthu na nikio igire haria hareri kana 3 ona nini ndiukaga ho no ti ate ambie ni mucemanie arafu oke tonyo yona inyua 3 kumuiguithia wira muhuthu. Bwana Yesu atukuzwe. Wenda kunjira andu aya ngirici ciothe cikarite guku miaka iyo 3 hatari undu njugaga. No raturuma ndoka guku. Riu ni ukinya hindi andu mahitio ni mao. Bwana Yesu atukuzwe. Na kanisa letu ni nzuri. Mundu athukari athuke wika. Na Gikuyu ni oigire reke huthire thimu iyo kia miaka 1 nicikwirwo ni cia miaka 1. Wetu sawa. Mutikama kene kwa murana kia muthegi no unyitwo ona ni kimu. Wenda kunjira muthegi ndukiganira moko-ini moyo. Uguo ni kwenda muroyo muthegi ukuigana giki gia thitima. Die guthie muno. Die kwenderio guoya o muthenya JCM. Ithuĩ twĩ gũkũ matuku aya. Muthie mwire twĩ gũkũ matuku. Na mutikonage tukirite ni kuhonoka tuhonokete riu biu. Nikio murona haha turahoya andu makaringa thi roho agoka. No mutigecirie ati nituriganirwo.
niĩ nĩ ndaugire ngĩamũrwo nĩ ndaugire litania ya thaa kenda nayo ndiugagwo nĩ iguoya na nĩyo ndaugithirie Pastor Frank nĩkĩona kahana njũkĩ ona aya kwamũra hivi karibuni ona no nginya makoiga litania ya thaa kenda tondũ nĩo maratũma gũthũke aya no nginya mũkorwo mwĩnjeshi muona tũkirĩte tikwaria tũtangĩaria nĩ kũhorerio tũhoreretio nĩ Mwathani otherwise no tũhore ũngĩtũrakaria rĩu no tũriganĩrwo twambe tuge rĩu Jesũ nawe tarahanya mbebe cia andũ aya na niĩ no ngũtindĩke mũmenye nĩ kũrĩ bishop na nĩ kũrĩ gathũngũ na nĩ kũrĩ Kiengei no njige gathũngũ na njige bishop thĩ ndĩhumbe Kiengei na Kiengei no agwĩte nginya ciĩga ciothe cia mwĩrĩ iria wĩ nacio gwĩciria ngirĩire andũ aya mũno ndakirĩra andũ aya makanjia kũnjikia twara no nyambe ndũgamie mahoya ma Tuesday, Thursday na Saturday harĩ o kaũndũ tũyũ na ithuĩ no ndũngĩtũmena atĩ ũtũmene level ya tũhĩtĩrio nawe wone tarĩ ithuĩ twahĩtia no ndũngĩtũmena level ĩyo atĩ kinya tũhĩtĩirio we ũratuona ithuĩ tũhĩtĩirie mũndũ na nĩ ithuĩ tũhĩtĩirio kanitha ĩno yothe gũtirĩ mũndũ ũkuĩte mwana arĩ o kaũndũ tũngĩka Bwana Yesu atukuzwe ya utiroki wate mimi si afadhali niende kwa muziki lakini nisiingie JJM tutirakwenda guku iteneji horu ona iria stari na andu ici nĩ cia gũikarĩra iria nĩ cia kũhurũkĩra gana ithuĩ wametusumbua sana kayo kari ogwo kanitha Kenya rumera ivu itu ruthikanithe ngĩĩra ivu kwĩna kanitha nyingĩ ciĩra ivu oneno tũrigainie ĩra ivu ona ũngĩgĩtua matua makwa gũthikĩrĩria kanitha ĩraria Gĩkũyũ ũhingũrĩre Deliverance Church Kisumu ũigue makĩaria Gĩkwao nĩ mũtũmenire mũno tarĩ o Gĩkũyũ-inĩ kũrĩa ahunjia ndwarie nginya ũhoro wa ahunjia Kakamega na Webuye na nginya Turukana no gũkĩrĩ ahunjia karĩ gathũngũ tu no Ngai ndĩmwĩre kaũndũ Ngai ndĩmwĩre kaũndũ ona menda kuga atĩ ndĩ peti inyuĩ nĩ mwĩndire peti ndĩmwĩre kaũndũ no na rĩrĩa rĩothe ũkarũga mũhaka wa harĩa waigĩirwo mone nĩ warũga mũhaka na nĩ wahetũkia nĩ magagũthĩnia ndĩmũcokie Sunday when the devil cannot stop you when the devil cannot stop you Bwana Yesu atukuzwe no ngĩona handũ hothe hathoragio nĩ harĩ ũndũ nĩ harĩ ũndũ niĩ ndĩkenaga mũno rĩrĩa maranjarĩrĩra Facebook tondũ nacio maranjarĩrĩra nĩ marĩ pastor nĩ marĩ bishop wao no matimwĩkĩraga tondũ andũ mekwanjia kũũria huyu ni nani mumeweka na Gĩkũyũ akiuga kũmenyeka ti kũri nĩo mũndũ ũngĩ akiuga atĩrĩrĩ atĩ Bishop Ben akariganĩra ta kambuni ya Kamithi niĩ ndirĩ mũnyonyi noguo ũriganagĩra nĩ gũkira tũkirĩte na nginya mũndũ ũrĩa ũrakwĩra mũndũ ũrĩa ũmũĩ nĩ cibu wa kwao na ihe igĩrĩ ni mũndũ ũmemereketie Kenya mĩaka 16 ona ndikwenda kũririkanwo nĩ mũndũ niĩ reke ndũre ndirikanagwo nĩ bamĩrĩ ya Mr. Njoroge ndirikanagwo nĩ wa Mwangi ndirikanagwo nĩ Aiani arĩa athomithĩtie na ciana ici athomithĩtie tondũ we ũrauga nĩ ngariganĩra hatirĩ handũ twanacemania ndũnjũĩ ndikũĩ
na ndikenda tucemanie ona kuhonoka ndukanahonoka crusade yako ona kurugia mwaka tukaroke guku ugoko yurite nindionio ni mamenyerire muno o mundu uma haha mundu aroka haha he munyuku gathambia gaheirio mundu akaumia nda acoka thikara na hau thi ati akauga ati ni ati ndiraigata na kanitha tondu inyuĩ mutirauga 2 term niĩ mũrũgamo waku wa gĩciaca niĩ hatirĩ handũ ũkanagĩra nani ona ũngĩkaigua gathura rĩu tiga rĩu president ũthure irebe rĩu ona irebe rĩu ũgaikia kura ona ũngĩigua gathura rĩu hatirĩ handũ 1 term na 2 term ciũkagĩra JCM nĩ mũrũgamo wa mũndũ na ona ũngĩigua kuga ũtukũ na mũthenya hiyo ni kazi yako ona nikĩrĩ na kura yakwa nawe ingĩ ndũrĩ na yaku tũtithie irebe-inĩ mũndũ eke ũrĩa oĩ gũikia kura nĩ ta gũthiĩ kahinda o mũndũ atonyaga rĩrĩa eka atĩa rĩrĩa gake goka no nĩ tũgianire mũno na Agĩkũyũ mũtige rũmena mwĩna rũmena rũcong'i mũno na nĩ tũkuona kũrĩa rũmena rũrũ rwa Gĩkũyũ rũkũmũtwara arĩa angĩ magĩaka ciana ciao inyuĩ nĩ kũmomora mũrenda kanitha ũyũ nĩ wagĩthira nĩ sawa arabu wagĩthira haha hauma na atumia 300 a ndigwa moke kwanyu twĩna ciana ithukuru ithomithagio nĩ mũhothi wa gũkũ nĩ ciatiga thukuru ũrenda mũhanane we watu lazima watu waheshimu wale watu wengine hii ni nchi iliyo na demokrasia na uhuru wa kuabudu we have the freedom of worship tondu ngoma ici ciothe ciĩna Agĩkũyũ na arĩa ahonoku matira gũkũ magĩtugĩrĩria njugaga mũndũ ũrĩa mwega na nĩguo ndĩrori gũkũ tũngĩka kesha gũkũ na mũnyita haha tũngĩka kesha gũkũ mũthikĩrĩrie andũ arĩa magĩkorwo marĩ a mbere zakarĩ kũnegena nĩ akristiano arĩa matũrigicĩirie atĩ nĩ twamanegenera ona rĩrĩa twekire kesha itũ ya mbere gũkũ twĩ hema-inĩ marũa marĩa twandĩkĩirwo nĩ mũhonoki waikaraga nyũmba ĩno no mũndũ ũcio harĩa atindaga kana harĩa arutaga wĩra nĩ harĩ mũthigiti na ũgambagwo rũcinĩ ũkagambwo thaa 7 na ũkagambwo thaa 10 na arĩa matwara igoti-inĩ tondu rĩu ti negene kana mũrenda tũhunjagie Jesũ ũguo nĩgetha atĩ rĩu gũtuĩke tũtinanegena tũkaga tũkoga Jesũ Kristo urogocwo watu waache kusumbua wale wengine we have a right to worship our God mwenda rĩu gwĩkĩra TikTok ĩkĩra nĩ mwagia content ona Yesu atukuzwe rĩu ĩkĩrai mwendaga ũguo nĩ ndakĩaria ũrĩa mwendaga ndahorerete nyoneke ta ng'imarĩte ona nĩ ngũcoka wana-inĩ tũcemanie we ũhoro nĩ ndĩũrũĩrĩire mũno kuma ndĩ kahĩĩ sisi ndio nani basi na nimalizie hapo poleni wageni sore although na inyuĩ amwe mũgũkĩte kuona gũgĩthiĩ ũguo nĩma lazima baba wa nyumba afanye nini aongee tondu ciana ici tikũgũrũka igũrũkĩte nĩ iramenya ũrĩa cireka atĩa iroiga na itikahũthĩrio kĩhoto gĩacio hũrĩrwo rũhĩtu nĩ andũ hau twakũhe mweri ũmwe tuone kana nĩ ũgũkorwo ũkĩhũrĩrwo rũhĩ rũrĩ rũhĩ rũhũragwo Kenya rũhĩ rũhũragwo thikũ cigana ona ũngĩatua kũrumwo Kenya ndũkanamake ũrumagwo thikũ cigana ũkeumĩria kĩũndũ kĩngĩ ona Yesu atukuzwe ĩni no tiga gũtinda ũkiuga atĩ kanitha yake na ya Kanyarĩ tũgũtũra ũguo na Kanyarĩ witũ tũgũikara ũguo nginya Jesũ ageka atĩa acoka Ngai kuona gatatarĩ ndũtungaga gũikara ũguo na Kanyarĩ witũ mũndũ enda ũgima athikĩrĩrie makanitha marĩa mahunjagia na Gĩthũngũ tondu mekuo no ithuĩ tũgũikara atĩa kaka hivi mũrĩega siku ya leo tuko pamoja na Reverend Joy
Reverend Joy anaabudu kanisa letu la Murang'a.